maita maingĩ tũngĩtĩkia siasa tũtingĩthiĩ na mbere na tũngĩkorwo atĩ nĩ tũtrustĩte honge cia thirikari ta rĩu ũrĩa tũtrustĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ he itherũ matangĩingĩria tondũ nĩ mĩĩrĩ ya andũ marandĩire nayo kana nĩ mĩtũrĩre ya andũ marandĩire nayo na koguo nĩ wega twĩtĩkagie honge icio na tũgakorwo na faith nacio nĩ tondũ matingĩũka gũthũkia bũrũri na wakerĩ nĩ kuga andũ arĩa stakeholders nĩ mathecetwo gũtirĩ ndagĩtarĩ mangĩtĩkĩra gũkorwo nĩo expert thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte na nĩ atĩ mamũkĩre njanjo ĩngĩmarehera thĩna koguo tũtige siasa icio cia kwĩrwo ũrĩa ĩngĩũka ĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ maretigĩrĩte mũno na gacindano kau gakĩingĩra ona yani ũraigua gakĩrutwo tondũ rĩu nĩ kanyamũ karanina o second 10 kanyamũ karĩa karatũma gũkorwo na process kanene nĩ kuoya data yaku tondũ no mũhaka ĩkorwo na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thutha ũcio wathecwo nĩ ũratũmĩrwo ndũmĩrĩri njanjo ya kerĩ ũkamũkĩra rĩ na hau nĩho topic yaku ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ rĩu ũngĩrora njanjo ĩno maybe by the end of this week ama next week nĩ gũthira ĩrathira na taniĩ njĩrĩtwo ngacoka mweri 25 gũthecwo ya kerĩ koguo he kĩũndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩkwo kana mũbango wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkwo nĩ thirikari na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona president nĩ egũkorwo agĩchĩa mũcemanio wĩgiĩ vaccine na ngwĩra gatonye o kiumia gĩkĩ nĩ ndĩreroreire president wa Rwanda Paul Kagame akiuga nĩ mararora njĩra iria mangĩrutithania wĩra na kambuni iria cirathondeka vaccines be it Moderna kana icio ingĩ ciothe iria ciothe cira Johnson and Johnson iria ciothe cirathondeka vaccine ĩno nĩguo kuona ũrĩa mangĩũka bũrũri-inĩ wao meke multiplication kuu kwao na gũka mweri wena gũtirĩ iroka tondũ India nĩ yaugire ndĩngĩamba ku export koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũngĩrutithania wĩra na kambuni kana experts iria irathondeka njanjo itiganĩte nĩ ũndũ mwega mũno ũngĩrora ũndũ wa mũico nguga nĩ atĩ ũngĩrora South Africa mũtongoria wa South Africa aratwĩrire nĩ mathondekete njanjo makĩria ya 200,000 kana milioni 200 cia gũkorwo nĩ cia Africa neo rathecwo rita rĩmwe tu na waigua nĩ South Africa koguo nĩ ndĩreciria ministry itũ ĩna expert ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna expert mangĩhota kwaranĩria na arĩa angĩ tondũ thĩinĩ yatuĩkire gĩcagi kĩmwe o ta ũrĩa tugaga koguo no macenjanie meciria na ataaramu matiganĩte arigitani matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra twĩna hakikisho atĩ bũrũri witũ nĩ ũgũkorwo na vaccine ya kũigana na gũtirĩ mũndũ thecetwo ya mbere ũkwaga ya kerĩ. Okay, ndenda kũigua kwendina ndĩrenda we ũnjĩre kana nĩ wona he kĩhoto gũtuĩka atĩ njanjo ĩrĩa ĩngĩrarehagwo nĩ private andũ aya private na mathibitarĩ private ĩno ya Sputnik nĩ acokire gwĩkĩrwo mũkana nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩka kana kaũndũ wonire ge kĩhoto ndirona he kĩhoto tondũ ona nĩ maraigaga maheo rũtha rwa kũri export tondũ ngwĩciria nĩ njanjo ĩrakĩgũrĩtwo goro mũno kĩrĩa tũngiuga nĩ gũtigakorwo atĩ he ũndũ wote ti ũrarehwo thĩinĩ wa njanjo ici tondũ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a bũrũri nĩguo wĩna bata mũno na ngwĩciria nĩ gĩtĩkĩrio gũka gũkũ nĩ yagĩthũrimĩtwo wega nĩ gakĩoneka nĩ njanjo ĩragĩteithia andũ aitũ koguo hau actually at one time ministry gĩte nĩ yetĩkĩrio kuri mwehĩndĩ wĩgĩte na maigĩte maondete like 8,000 75,000 na marakĩhũrĩte andũ hakuhĩ 300 ũguo koguo no megũkorwo na challenge tondũ aya mahũrĩtwo nĩ magĩrĩirwo ningĩ gwĩcokerio koguo nĩ tũkwenda hatigakorwo hena ũcindani wa kĩbiacara kana ũteti hatigũkorwo he kĩhoto tondũ arĩa makĩ-importete mena wendi mwega tondũ kwĩ andũ maiga tarĩu nĩ tũrakorwo na challenge tondũ niĩ ndĩ public ndĩ thirikari nĩ ũkona tarĩu irene tũrahetwo handũ hetagwo Nyathuna level 4 tũrahetwo vaccine 78 no kũrarĩ na andũ 1,000 na kwĩ andũ maiga korwo no tuone ona icio cia kũrĩha matirĩ na thĩna tondũ andũ othe nĩ marenda kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ tondũ nĩ marona cost ya mũrimũ ũyũ gwĩka atĩ koguo kũngĩkorwo nĩ njanjo njega na kwĩ mũndũ ũngĩ afford hatingĩkorwo na thĩna tondũ rĩu ũngĩrora tarĩu citigarĩte nyinyi ici ciũkĩte citingĩigana andũ othe koguo njĩko ĩno nĩ njanjo yaretwo nĩ njega na ministry gĩtwĩre nĩ njega na andũ arĩa ndĩgũre mena thĩna nao nĩ Poison Board na hihi makĩbĩtĩkĩrĩtie nĩ makĩonete nĩ njanjo njega nĩ wega tũkorwo na alternative tondũ kwĩ mũndũ hihi Poison Board no mamĩtĩkĩrĩtie ningĩ in the between nĩ tũkwenda tũkorwo he mũndũ hihi ũrakomera wĩra wake ti kĩhoto andũ gũkĩrehe ningĩ cicokio na andũ a Kenya hihi nĩ mangĩateithĩka tondũ niĩ ndĩiga njanjo no gũkorwo kwĩna raithi gũkĩra kũhonia
Koguo ni musimamo wako. No twagi twiteithagia andu aitu. Okay. Yes. Wega kwa munene muno na njanjo ino urari siasa iria tureciragia ciguka na riu ni wanjitie guciona. Ungirora taru uhoro wa AstraZeneca yokari ni yayukirio na njira nene muno na niho thirikari nginya yacokire kiyo ya AstraZeneca na ikira andu aria othe muno aria me age bracket ya kuma miaka 50 kwambata nio magirwo ni kucanjwo na aria marakiofa essential services na maundu ta macio. Ugicoka gukiuka riu ningi ni kukintroduce ino ingi ya Sputnik ino ya kuma Russia. Ni ndamenyire ria mbere ndeigua deputy president ni athecwo. Yes. Na riu thutha ucio andu angi 228 maracoka marathecwo. Na niwe maita maingi kureho wathecwo eno no mwaka ucoke thutha wa I think ni wiki 8 6 to 8 weeks 6 to 8 weeks uthecwo dosi ya keri nigetha riu ihote gukorwo effective. Riu kiuria giakwa ni riu ni rabandirwo kurerirwo nginya dosi iria ciothe cirokite ngiri 75 cia Sputnik cicokio kuria ciraumite kuratuika ndiretikirika thiini wa bururi uyu andu aya 228 marathecetwo makarutirwo ku dosi ya keri. Hihi no mathecwo uguo marathecetwo eno no mathecwo AstraZeneca rita ya keri na igikorwo na effect no itukane thiini wa mwiri mundu ndagagituike ati ino yathira hinyanga niguo ugutuika riu mo at risk. Nigi bururi wa US naguo ni turaigwa ni iragiririe ino ya Johnson & Johnson. Na ino ya Johnson & Johnson ningi nayo ri kuratuika ningi na ithuiri rio tureharirie ona gukorwo tukirehe thi ni rarehe blood clot. Ningi ria ndireciria China ni marutite yao mabururi maya mangi no Israeli ni mararutire yao na hingeyuria atiriri kana mundu turaragia nake gwicire ni mweshimo witagwo Francis Waitha kwa kure muwa turaragia nake tukorania atiriri tukorwo twi thiini wa haro ya gatatu ya thi iria riu itararwo na micinga na nuclear na bomu irarwo na kuruta murimu mugacoka riu o bururi ukageria kwijikinga na kuruta ka vaccine kao tugikorwo ni ithu turagithakirwo haha gatagati-ini taru Africa ngirora rita ria mbere na ria kere na ni njugite uguo show-ini rita ria mbere na ria kere atiri andu twahutitio ati na njira iyo ni tiga gwiciria bururi ta South Africa waguthitwo hanini ri anyikire nyakero uike kurio kibarora ngothi cio ni njeruri guku andu iru tutiahutitio muno no riu rora uria tuguthitwo ni gatonye no ngwire kuma riria twirigaine show wiki igiri thiru nginya thaa ici ni tuthiete mathiko na kana ugekirwo thiini wa ngurubu cia gucangithia andu makuite na COVID-19 kana aria me thibitari ni makienda macangirwo aingi muno o itura ndirari itura ria thogoto gukwitwo biu ni tondu wa maundu maya ma COVID-19 gwitu nderi itura ria Thamanda kuria Kiambaa na Wangi gutiri kundu gutarakuo kahinda-ini gaka na njira nene muno na koguo hihi ngeyuria atiriri kai murimu uyu urokio uthondeketwo witu na kana ukorwo ni hihi ni njira ni haro ya gatatu ya thiru ya njia gwithegea ati mabururi maria mena hinya muno ni mori maranjia kuhana ta marenda gukandamiza mabururi maya manini. Ungirora taru ona wiki iyo irathirire ngwiciria nigo ndiraiguaga ati maguta marabatira ati tondu wa garaci anga na Korea anga hari ona ngucanio cia wena andu gutiri mundu utamoi na njira cia kurwa ni mabururi maria super powers nginya in terms of haro mugitua guthie na koguo ni kaundu twagirwo ni gukorwo tukirora muno na tuirore muno twita bururi tutikagucio thiini wa haro ino tuhane ta turaegemea mwena omwe gucokeri gubururi mabururi maya mangi makienda gutuania ati njanjo yo niyo ina hinya gukira ino maturehere riu murimu uyu wa COVID-19 kana virus ino na njira nene makiria nigetha tukiote gwi establish na mwena wao na koguo iyo niyo ni gweha wakwa munene muno tondu murimu uyu kwaria mamururumo uyu wa gatatu gatonye ni muru fiu we gatonye we nowe maundu ma international ufundithagia no ni kuri maundu mangi metagwo ta mahana atari geopolitics irathako to tariu South Africa igithondeka Johnson & Johnson ni irenda kuonania thiini wa Africa eno ndu irauga na no yote gukorwo ikienderia mabururi maria mangi na njuge mabururi maingi ona mararegana na njanjo ya bururi fulani tondu ni manjiriria kuona experts ao ni manjiriria gwika undu na koguo ona ithui ta bururi ni twagirirwo ni gukorwo tuki-engage experts aitu researchers meke research na aria angi na twiritwo kuria kware kuri na undu urathie na mbere I don't know what happened no riria twiriga ni ndaigire atiriri Minister witu wa ugima wa mwiri wetagwo Mutahi wa Kagwe ni agirirwo ni gukorwo extra
careful tondu he kaundu kamukuite na hathutha getagwo ga covid billionaires na no gukorwo na vaccine billionaires koguo thiini wa maundu maya ungiega gukorwo na structures iria ciagiriire cia ku import any kind of vaccine na uhuthire gatonye kurehe uhuthire ndi kurehe kana uhuthire mutonya kurehe o mundu ekurehe nyamu yake na agakirehe maratathi ma kabu nginyaniru niguo tutigakorwo na nganja ino anga ni yako ino ni ya Russia ino ni yako ciothe onoko ni iguka bururi-ini o kuria ciumite ikorwo ni ikinyaniirie ikiro. Alright, reke tukinyie icio cia njanjo hau no ugo waiga niguo ni ona niguo ndiciragia mheshimiwa Mutonya niguo cia thandu ondu ekarwo na bomu guthi na tithio kia ekarwo na indo ingi icio cigathondekerwo rabu au niho tukiri na ino nibeta Kameme FM ririkana thoko itu tuhingurie rucini rwa tene riu we niwe urendwo utengere hau ucothie uge niki ukwenda kwigurira bata ni uge thogora waku ukorwo thogora waku niguo wathi biu na wa mwanya ngari henayo muthemba wa Toyota Hilux. Imagine maundu maria ukikana ngari teno ino no gwete wambite na kiugo ka ucoke wigire thiini wa M-Pesa paybill number ni 777-892 ngari ino thoko ikihingo hwaini no gikorwo niwe wegurira na thogora waku wa mwanya tombere na Edi ono ringi tondu ona ngwenda tumurika maundu Ewe mwena wa muingi twambiririe na giki ni kimera iria koroneka mihango mingi ya siasa irathie na mbere andu makiuga ni horo wa kwiyarira maundu maya magakorwo ni mathiite na mbere kwariririo thutha wa mucemanio wa Oparanya na deputy president mucemanio wa utuku mucemanio the acemanio kugite na Nicodemus yathie utuku ingira acemanio utuku na ngaigo Oparanya ni macemania ningi juma mothi hituku ona deputy president no cio naguo mambiririe thira tucio tuku kinya gwikia roro rugitema na hindi iria ni njiriga kuigua ukiaria waragia ugite gutiri mungano ugikwo na andu aria metagwo anga tutingenda kwaria na dynasty maundu macio thaici ura kurathi gatonye na ni wega kwira Kenya ni andu taru Oparanya no akorwo athie individual ta gavana wa Kakamega tondu ni ararwa taru ukirora mathabu make mwena uria ungi marekwo no one taru no one atiriri ringi ndarekirwo equation ni thiini wa maundu ma my succession kwero utini hanini acemania na deputy president yathire kwira no rikire ingienda kwira muthikiriria harathikiriria thiini wa formation ya team Hasera ithui twi sawa na turathio wega aya angi ni mena githina to matire mamenya mwerekeo wao lakini urona gatonye haha githiite na ndamwirite haha BBI ni ari na close kale haga andu atano tondu andu nimera gwatiriri twa BBI tukari we tugakwe prime minister we tugakwe deputy ria marializire ati itiria cigakorwo na bata hari no igiri okia deputy president na ya president tondu oko ni werirwo gia prime minister no nginya ugathi kwanyu cari gite kia mubunge oko ni werirwo kia deputy no nginya ukorwo we mubunge na ti straight forward thiini wa gatiba riu rikio urona guku ifombwo miungano ino na ni gufoma ngo mingi na no tene by the way ni tene muno ungirora taru miungano ria anekwo tutathiete githurano taru he muungano wa 2013 wa Kalonzo na Raila wekirwo ndeka ya muico wa URP na TNA ona guokire ndeka-ini ya muico koguo ino no andu marakiaria maginira twiga testing waters ikurora no njuge bururi uyu ri bururi uyu tukihanania na America ri gukorwo na Democratic na Republican na this time Republican ni Raila Democratic ni Ruto tondu eri manginyitana githurano giathira ndukahenio ni mundu ungi na riu gutingikona githurano gituika Ruto na Raila ni manyitana tondu yo maraiga koguo ri na ni maramenya hinya wa wina andu ayeri na nikiona kwina tension bururi kungituika eri ni mekwaria tondu aya angi maitwo anga one Kenya Saga coalition yangeri kwingiretwo kaneretwo sera kana ki mete sacred ugu maretwo na ingiretwo anga Kenya moja anga ki riu ucio ni andu agweterera igutindikwo riu ni mamenya atiriri uhinya uri na andu ayeri thiini wa succession Ruto na Raila na ni kuonekana atiriri aya angi metagwo akuihuriria
na nikio na riu bururi kugituika Raila ni Maria na Ruto ukagia na tension. Okay. No ne nyende kuga maundu maingi turamonera magatheti-ini ithuĩ ũrĩa twebangire gũthikũria andũ arĩa no nĩrona ũhoteku wa mũngano ta ũcio wa Raila na Ruto ti thaa ici ithuĩ tũrĩ bado tũrĩ athiĩ kũrĩ andũ a kũrĩa thĩ. Okay. Koguo inyuĩ mũtirĩ na bata na mũndũ ithuĩ kĩtombe tũcurike maũndũ ma andũ a thĩ. Gatonye nĩ njuge ũndũ ũmwe nĩ atĩ thĩinĩ wa ũteti gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka na gũtirĩ mathabu matangĩkwo maingĩrane as long as andũ acio nĩ megũkorwo makĩiguanĩra kĩrĩa o mũndũ arenda. Wa kerĩ, ũteti wa Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo numbers na interest. Koguo ũtige gũtinda ũkĩrwo atĩ ndĩmwendete mũno anga twĩũ angĩkorwo interest cia Raila nĩ igũkinyanĩra through Ruto no manyitane na vice versa angĩkorwo interest cia Ruto no cikinyanĩre through mũndũ ũgwĩtwo Raila no manyitane. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩra maũndũ maya ma coalition rĩ moka hĩndĩ ĩrĩa One Kenya yarurumũka nĩkĩ. Mbere rĩ ndũraiguaga Ruto nĩ maranyitana na Raila no hĩndĩ ĩrĩa maronire jeci ĩno ĩngĩ ũragĩta Sacred nĩ arũgama rĩ kana nĩ auga kaũndũ rĩ hau nĩho harokire kĩũndũ andũ aya nĩ manjia gũcemania. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ andũ aya macemania rĩ nĩ marenda kuonia Mount Kenya matingĩnyitana tondũ kwĩ mũndũ ũtendetwo Mount Kenya. Koguo mũndũ wa Mount Kenya akĩrwo tũtingĩnyitana tũtingĩka na nĩ ndĩreroreire andũ erĩ mũthenya wa ira session imwe ya TV. Ũmwe nĩ diehard ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũmwe nĩ chairman wa kĩama kĩa ODM Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Badi. Na koguo nĩ ũramathikĩrĩirie wega mũthenya wa ira nĩ ũronaga atĩrĩrĩ andũ acio no manyitane andũ acio no merane ũndũ na marokite ku attack One Kenya ĩyo ĩretwo One Kenya nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nĩ marona aya no mathũkie equation na twĩna mũtonya nĩ twĩrĩga kuga haha atĩrĩrĩ andũ aya to mũhaka makorwo nĩ magacinda the third force no ndĩrakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Gatonye Mũbaruya angĩnyita mbaru Mũdavadi hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula marie na mũgambo ũmwe ikamba rĩarie na mũgambo ũmwe 50+1 ndĩngĩonwo nĩ Raila na ndĩngĩonwo nĩ Ruto no mũhaka kũngĩkorwo na Raila. Koguo mũndũ ũrĩa mũrathara wa gatatũ kana Sacred ĩyo rĩ no ũkamĩbatara nĩ ũndũ wa kĩ tondũ he handũ ũkaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndinakĩnyita 50+1 rĩ ngũngwo mũkono nĩ arĩa koguo no ũkamagĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hena siasa irathakwo bũrũri-inĩ ũyũ na kairĩtu gaka gaitũ ka Mount Kenya karĩ okuo na nĩko kararorwo mũno. Rĩu thĩinĩ wa siasa kũnyitithania Raila na Ruto tũtingĩonio no kũhotekeke tondũ he ũndũ tũngĩka na ithuĩ ta Mount Kenya na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mũngĩaria ta mũgambo ũmwe ta Mount Kenya rĩ nĩ mũkũheo gĩtĩo tondũ nĩ inyuĩ mũratũma area ndĩkambe kũruta wĩra kana ndĩkonanie kengĩruta wĩra tondũ no mũthengerere coalition ihana ũguo. Okay. Tugũthiĩ kwĩ mũtonya no ngĩũka kũrĩ wendi ũhoro wa kamania gweta ũhoro wa unity ya Mount Kenya kwaria na mũgambo ũmwe ĩyo point ĩrĩa ngwendaga kwanjia nayo hau gĩkamarĩkĩrĩria na nĩ tuaga maita maingĩ wagĩrĩru witũ twĩ ta rũrĩrĩ twĩ ta Mount Kenya nĩ ũkuoneka thĩinĩ wa ũrũmwe witũ ithuĩ twamba twecokanĩrĩra twanjia kwaria na mũgambo ũmwe twamenya atĩ nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanjia kũheka nginya gĩtĩo. Ũngĩrora nginya coalition ici ciothe cirathondekwo even the possible coalition ĩrĩa ĩrathondekwo ĩngĩthondekwo nĩ Raila na Ruto manyitanĩte ũngĩrora harĩa maratwĩkĩra harĩa thĩ atĩ no tũtwĩkĩre ma-deputy ma mũndũ ũngĩ andũ mena kura milioni 8 magĩtuĩka atĩ rĩu ona magĩũka gũikara metha-inĩ no mambire gũbangĩrwo na hau nja ona matarĩ marekĩrwo nginya haha metha-inĩ na koguo kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atongoria aitũ na rũrĩrĩ na Mũkenya wothe ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ twambe twarie na mũgambo ũmwe nĩtũkũheka gĩtĩo. Wa kerĩ Mheshimiwa Eddie arauga atĩ Ruto na Raila matingĩaranĩria ndenda kũmwĩra mĩeri ĩyo nĩ yanjĩtie ona before handshake mĩario ya Raila na Ruto no yarĩ ho nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ augire niĩ Ruto nĩ approachĩte maita matatũ na nĩguo ndacokire ngĩona aca akareke nyambe njarie na Uhuru agĩtũma na athuri ũguo Uhuru akĩmwĩta na inya na magĩthiĩ magĩikara thĩ nĩgetha macoke marehe kĩũndũ kĩa handshake. Oparanya agĩthiĩ kũrĩa arathiĩte Masai Mara ti coincidence
marathiĩte macemanie na kũu mĩtitũ-inĩ kũrĩa nginya gũtarĩ na network cia thimũ, kũndũ matagũrekondo na kũndũ matagũkorwo nĩ andũ a mohoro. Ona mbica iria ciratũmirwo, ĩyo nĩ official communication team ya deputy president nĩ ĩratũmire mbica icio nĩgetha cianjie kuoneka gũkũ tũgĩciona nenda-inĩ na ciũke mohoro-inĩ. Koguo mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na William Ruto no manyitane. Kiria atongoria arĩa aingĩ mateng'erire kwĩ William Ruto mbere matarĩ na mũbango, arĩa metagĩrwo kanyamũ kana magũthagwo ngundi cienda nĩgetha mathiĩ guoya ũrĩa menaguo rĩu mũnene mũno mũhũyũ wa Edi, na kĩrĩa kĩratũma manegene na bunjo ũguo nĩ kũmenya rĩu marorete handũ maratũrĩte matwĩrĩte tũtingĩnyitana na Raila Odinga, tũrarega BBI tondũ wa Raila Odinga, tũrarega kũnyita Uhuru Kenyatta kana tũtirenda kuona wĩra wa Uhuru Kenyatta tondũ wa Raila Odinga. Rĩu Raila Odinga nĩ arokire, rĩu mararigwo magũthi kwĩra andũ atĩa, na njĩtĩkia Gatonye andũ acio othe marateng'erete kũu mahenya thaa ici nĩo magũtuĩka collateral damage andũ aya manyitana, nĩo magũikio rungu wa mbathi tondũ rĩu ũhoro ũkiumĩrire. One Kenya Alliance ya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi na Kalonzo na Gideon ndaugire tukianjia ũritũ ũrĩa andũ aya menaguo rĩu mũnene mũno nĩ atĩ Mũgĩkũyũ angĩnyitana na Mũbaluya, Western Province already ina 2.8 million votes. Utari uratara Mũbaluya we Nyanza, utari uratara Mũbaluya we gũkũ Nairobi, na niwe nĩo aingĩ tondũ no ona nginya andũ ta Timo Nyonyi Westlands matienyenyekaga, andũ ta Simbarati matienyenyekaga kũrĩa tondũ wa kũnyitĩrwo nĩ Baluya na Gĩthii macokanĩrĩra tondũ andũ acio nĩ aingĩ ũyũ wa Landwa acio othe magaga kwenyenyeka nĩkĩ Nairobi tondũ Baluya nĩ nyingĩ. Baluya cingĩnyitana bũrũri mũgima, for example makorwo me milioni 3.5 manyitane na Ikamba almost milioni 2 macoke manengerwo Gĩkũyũ na nake mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi agĩre kure icio nini nacio mwena ũcio wa Baringo, West Pokot, North Eastern hau ũguo akĩrĩ na mbunge mũndũ ũkĩrĩ na gavana wa West Pokot ĩngĩkiuga ndakĩrĩaria na koguo kĩrĩa kĩrĩa angĩhota Gatonye ndĩrakwĩra gũtirĩ coalition nyingĩ ĩngĩkorwo ĩ njũru gũkĩra ũguo, na kĩrĩa kĩratũma tu matikanyitane nĩ gwĩtigĩra reaction ya Mũgĩkũyũ. Gatonye reke njuke na mwana witũ ngari tũngĩ example njega mũno bwana example njega mũno haha rĩ nĩ atĩ ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩhingũra session ya Gĩkũyũ ya radio, Gatonye na Kĩengei monwo nao no mwaka kwandĩkwo rũgano no wanyita tondũ nĩ kũrahingũrwo hena session karahingũrwo handũ gũcokeria Mũtonya na kuga atĩrĩrĩ harĩ mũtongoria Mũgĩkũyũ warĩ Masai Mara na no wega tũgĩkoragwo atĩ aendi nĩ magagĩtwĩra kana nĩ maramũtũmĩte mũgĩthiĩ mũcemanio kĩndũ mũkwenda mũmenye atĩrĩrĩ Gatonye gwenda mũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirabatara coalition, na nĩkĩo ona andũ makĩgeria gwĩkĩrwo kingpin no twĩna batara kũrehe Kenya othe hamwe hatarĩ atĩ tũtirabatara, na nĩkĩo ona andũ aya coalition ĩno ĩngĩ rĩ nĩ andũ metagwo home player, no ithuĩ twĩ home away atĩ nĩ tũrahota gũthiĩ kũrĩa home aya marathaka home mũndũ ta Mudavadi gũtwĩra rĩ we ndoe gũthaka away gũthaka home ndoe atĩ kuma hau hangĩ, na nĩkĩo ona ma celebrate gũcinda gĩtĩ gĩakwa village gĩakwa gĩcagi. Tũroiga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna interest ya kũrehe mũndũ wothe Mũkenya, tũtegũkũria wĩ wa kabira ĩrĩ kinya Raila Odinga tũrenda ndũrĩ no Mũkenya ndũrĩ ndangĩhũrwo nĩ mwendaga wambe wĩtĩkĩre tũtiraiga atĩrĩrĩ matingĩnyitana tũroiga atĩrĩrĩ Mũtonya nĩ ũtaranyita atĩrĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ harĩa tũngĩrehe andũ othe a Kenya rĩ tũtirenda kũrora atĩ we wĩ wa kabira ĩrĩkũ, rĩu icio cia twende kwehereria gũtigakoragwo na kingpin haha na haha, na nĩkĩo ũrona nĩ tũrahota gũthiĩ kũndũ ta Marsabweni tũtarĩ na kingpin waku na tukahota kuma na gĩtĩ, na rĩu ĩyo nĩ ũmũtaratara ona tiga gĩtĩkĩtie arĩ kĩanyu kĩarĩ nĩ mũgũthikĩrĩria ithuĩ rĩ tũrenda gũthaka mũbira atĩrĩrĩ Mũkenya wothe kuma wa harĩa thĩ rĩ nĩ twamũrehe on the table, no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩ tondũ we nĩ watuĩka chief wa leader wa gũkũ nĩ wagũthiĩ kũnegotiate harĩa. Tũrenda ũrĩa Mama Mboga wĩ kũrĩa thĩ rĩ tũmũrehe on the board thirikari-inĩ, tũtegũkorora mũthikana atĩ nĩ kĩonerie kũ, na nĩkĩo ona andũ angĩ makĩmaka tondũ marenda gũconsolidate, na ũngĩrora ũrĩa mareka kinya campaign cia by election maranyitanaga othe. Gideon nĩ ũka gũkũ gwitũ Matungu tũtwarirwo mũno ũkorwo twĩ na Kalonzo na ithuĩ tũgoka gũkũinithia gwaku. Ithuĩ tũrathiĩ bũrũri wothe tũrehe Akenya othe hamwe, tũrehe unity othe ya andũ a Kenya, tũmarutĩre wĩra ũtegũkorwo wĩ wa gĩcigo gĩkĩ tondũ icio nĩcio ciaca twenda kwehereria cia kũbalkanize bũrũri ũyũ tũkorwo atĩ andũ othe tũrĩa na nĩkĩo na deputy president nĩaigire idea ĩrĩa kana
kire mangĩcia common na Raila ati yo nĩ ideology ya national na ũkĩrora Raila kĩama gĩake gĩkoragwo handũ hothe ti kĩama gĩa gĩcagi Gatonye tukoretwo tukiuga atiriri haha nĩ kũrĩ siasa ciĩtagwo cia theory na nĩ kũrĩ ingĩ cia reality on the ground cia nĩ reality ya ground yao no reality ya ground ya reality ya ground nĩ atiriri he siasa iria tũngĩthakĩrwo ta andũ a Mount Kenya iria tukoretwo tũgĩthakĩrwo nĩguo tu maintain ta kura handũ no nĩ kũrĩ siasa igũka na igoka tutanakinya 2022 tondu ng'ania nĩ arenda mũndũ wĩna say gĩcigo fulani kana nĩ tũkwenda ka tũtikwenda tũtirĩ tũrauma hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuma ta bũrũri no tũtirĩ tũrauma koguo nĩ tũtige gũtira tũkiuga atĩ no ũke wĩika ũnyite bũrũri ũyũ ndũngĩhota ũtarĩ na atongoria acio gwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ta mũkoretwo mũkĩhunjia kaũndũ karĩa mũtakoretwo mũgĩthingata tondũ na mwoiga atĩ anga mũtirenda kingpin mwathiĩ gĩcũa-inĩ nĩ tũrona andũ amwe you are trying to create new kingpins tondũ hena Hassan Omar no ke mũrakinyĩra Oparanya kũrĩa mwena wa West na nĩ aroka rĩngĩ Oparanya he mũcemanio ũngĩ Oparanya aroka na andũ mwathiĩ ũkabani nĩ mũrageria ningĩ gwaka mũndũ wĩtagwo Mũthama so gwĩciria no ũkorwo nĩ arĩa metagwo traditional kingpins mamwehereire ũrĩa gũthondeka ngĩrũ no he kaũndũ Mheshimiwa Mũtonya oiga atĩ nĩ ta mwateng'erire na ihenya mwako-inĩ wanyu twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ andũ angĩ nĩ amaku andũ ta rĩu Takereithie Mũtonya gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria atĩ Machakos no mainainio nĩ mũndũ ũngĩ marecirie megũtũra maregerete raini ya Kalonzo no deputy president nĩ athi kũu onokorwo nire kura kugiri kumida tathikĩrĩria kwa ngiri 18 which is good no tareka tuikare na thayo atĩrĩrĩ Mũtonya nĩ kwenda anyite kĩndũ kĩmwe tũraiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oka mũgeni na kĩama nĩ gĩoka kĩgeni nĩ kĩingĩra kũndũ guothe nĩ gĩa field candidate na nĩ mĩeri 3 rĩu andũ aya kingpin marona nĩ tũkũninwo kũrĩa matũra-inĩ tondũ ũrĩa makoretwo angĩ me hau mĩaka mĩingĩ matire mahota guteithia andu aure tuguka ati mutire mahota gwiciria mundu ucio mateithĩtie mundu wa thi rĩu ithuĩ tũreciria ũrĩa mundu na by the way Mheshimiwa Edi ndũkariganĩrwo wĩ thirikari-inĩ ũrĩa mwĩkĩte kana tũratungata twĩ thirikari kana tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ twarehe Kenya hamwe na nĩ twagĩa na ngĩrora rĩ deputy president nĩ ahotaga gũthiĩ Western atarĩ na kingpin waku na nĩkĩo ũrona andũ acio makona atĩrĩrĩ haha he mũndũ ũroka na nĩ ũronire ta andũ a Western maramũthikĩrĩirie mũno no twambe twĩtĩkanie UDA ti kĩama kĩerũ ũguo ũrauga na ikiwa na presidential candidate wetagwo Raphael Tuju na ulilikana na kukubo centro no agiaga kura ona kukubo ndio arogomete president ni mwe na percentage ya kura mwe anyway Mheshimiwa Edi na nĩ ngugĩte ũguo andũ arĩa mateng'erire kũingĩra mwago-inĩ wa udaka na wa tangatanga na mũno a rũrĩrĩ rwitũ mathire matarĩ na strategy na nĩ njugaga maingĩ mathire matongoretio nĩ nda ciao mathiaga makĩrwo Gatonye ũka watũ support gũkũ na watwarithia ideology citũ tũrĩ tũheaga 100 o Friday woka na icio nĩ propaganda Mũtonya nĩ tũgũkũhe kahinda warie ũrĩa ũĩ na mũigana ũcio na gwĩcigana maheagwo Friday magathiĩ harambĩ ũkaigua makĩruta mbia rĩ othe abunge ta 60 mararuta mbia cigana-inĩ gwĩciria nĩ ũrĩa maheanagĩrwo tũbagaca gũkũ andũ acio nĩ mecara-inĩ magacoka igũrũ wa ũguo rĩ makĩrwo atĩ we wa mathirari we nĩ tũgakũhe gĩtĩ kĩa defense we wĩ kũrĩa Gĩkũyũ we nĩ tũgakũhe gĩa finance we wĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ we nĩ tũgakũhe gĩtĩ kĩa youth and sports maũndũ ta macio ũguo maũndũ macio nĩmo maratũmire mateng'ere mũno na mathi matũre matũcokagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũramera nĩ tũcokanĩrĩre twambe twarie twambe twĩranie atĩrĩrĩ Gatonye
ni tondu ni twathie kuria ri no ria ni mucii mugeni ri twathie tuwi atia twathie twibangite atia tungithi kuria ri uhoro uria turamatwarira maturege tondu no thoni ni uthiaga no kaigua ni waregwo mukerwo mucoke mugoka mwibangite tungikana thie hau ri ni athuri ariku twatuma kuria makuhota kuntu negotiate on our behalf ona ithu tuguka kuingira thirikari-ini ya 2013 ya mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta na William Ruto mambire guikara thi William Ruto ni kuririkana ni mandete kunyitana na Raila Odinga akirwo asa uka tugukunengera kigina kiigana uu tukurekereria kiama giaku kia URP kirugamie candidates kuria mwe strong na nitugucoka tukuhe nuthu ya thirikari 50%. We na kura ciake milioni 2 a negotiate 50% ya cabinet akio negotiate kurugamia na kiama giake na agicoka akinegotiate ginya kigina kiria magukorwo magithie na kio tondu wa campaigns icio nasa oguo noguo yekite ODM kiama kia Musalia Mudavadi kiama kia Kalonzo Musyoka kiama kia mundu gwitwa Moses Wetangula maikarite thina makaiguithania na nirona nginya negotiations icio nicio cirarehe thina nginya thaa ici gutukage andu nginya ga Klaus Kana sakandikitwo ati hihi ODM ndikana rugamia candidate 2022 na niko karathi na mbere na kumaria nginya thaa ici nikio raigwa nginya Raila Odinga ndari aracokia maratathi ni tondu atuma undu turingo issues turia mari na tu agreement haria niyo ikagwo hindi ciothe mugithie thirikari no riu ithuĩ twatengerire kwina andu mathire magitengera tondu wa kwiyenda kwao magicie ni maku negotiate on behalf of mundu wothe na matia turitie kana matiari na kirathimo kia ruriri magithi gwika uguo wa mwico njugi atiriri hindi ciothe na niho riu turorete ona nita gwaku mucie ukorwo ni wetereire gikamo wa Mwaura na Mutonya na Mheshimiwa Edi athuria bata moke magucerere gwaku mucie na gwaku mucie ri wina mutumia na wina ciana na tutari turakinya twitageni ri ciana icio ni ciguka ni ciguthaka nawe ni cikurugaruga kuu guothe maundu ta macio guo no hindi iria urigwa murango wa guthathwo kong ageni aku ni makinya wiraga ciana atia bai muthi mugathakire na haria njai twambe twarie nage andu gatonye ingienda gutheria haha andu ingienda gutheria hau no andu ingienda gutheria mutonya andu ngwenda kumuthereria hau ni hathecwo wega tondu kuroneka atiriri gatonye andu aria mauti Kenya mararitangatanga-ini ri toguo Mutonya arauga ri marerirwo abai mucoke na hau thutha wa hema tobetorie na ageni andu andu angi maracemanirie maratugia handu na maragire undu umwe wagirwo ni kuririkana Gatonye ri thiini wa matungu mundu witagwo ODM ndimwita mundu witagwo ODM ari na expectation were ni arahota riu koguo bitterness iyo no irokire thiini wa giuthi giki giothe marona andu aya no matuthakire karata gaka no gacenjie na tondu no gacenjie ri mundu uri ungitwo kwari twambe tuhure andu aya ri ni namba 2 riu kiuria giakwa kinene ki haha Gatonye na nikio kiuria kiria ndiroria mundu gwitwo ende muthenya wa umuthi kana ni matuikaga involved matu-ini maria manene tiga maya mangi mahuiru baru mama maboga maria maharia iguru ri ni maratuika involved twangenya mbetheria atiriri ngona mbetherie kwi Mutonya atiriri ati ithuĩ tutiathire kwi Ruto ati tugitenyera kuo ithuĩ ni andu aria muona uria tukoretwo mwena tukisupport deputy president ni andu aria makoragwo meroyo kwi president na deputy wake toya angi ni kuma maimire tondu ithuĩ tuturite haria twaigire atiriri we ni twa support president nawe ni tuga support deputy president hau niho maitie matwekire ni gukorwo twiroyo na maundu matwiguithaniirie na hau niho ithuĩ tuwe atiriri ati wekwo wega no nginya ugeka wega nawe riu aya ari maturehere kaundu atiriri ati uria twaritie tweherere na tume hau na tutie kuhe munyinyi witu agitio umenye kuri andu a Kenya Jubilee makiumira maimagira maikie kura ni andu wa andu eri aria mari ballot-ini mari na president na hari na deputy president no riu andu menda kuga atiriri ati kura ici cia kwi mundu waimirire tu ni undu wa ni ari royo kwi deputy president uguo niguo matenda gutia tukaiga atiriri ithui na ikirona tutari ona CSC mutura tu na tutigane gukorio turakoririo ni Oparanya magiukari we were still committed na gwika maundu maya ma Jubilee maracemanirie Masai Mara
kono muthikiririe tukoretwo tukiuga atiriri ithuĩ nĩ andũ arĩa makoretwo makiuga atiriri atĩ ithuĩ nĩ twerire andũ a Kenya 2017 mwĩyumĩrĩrie tukamwĩkĩra maũndũ ta maya na maya na maya na we have been loyal tukoretwo twĩrwo tũgĩka maũndũ mau rĩu ũteti ũngĩ ũtanoka wa ndirica-inĩ ũngĩ ũroka wa nakũ na mũtonyo ũngĩririkana tiga twanyitanire ũguo na deputy president tutingĩ na thirikari ĩno na nĩkĩo tũrona atiriri he handũ ndie mwe rathiĩ gambie kũhũra Jubilee na deputy president akaiga atiriri mutingĩ tuhũra nĩ mwatweherie thirikari-inĩ na nĩkĩo tũraiga atiriri ithuĩ nĩ twerire wa Kenya mumire mũtũthure na kĩo nĩkĩ kĩrĩa twamwĩrire tũkamwĩkĩra tũtirĩ tũrakiuma na nĩkĩo raigua ithuĩ maũndũ marĩa twerĩte a Kenya ta Jubilee ithuĩ nĩthuĩ tũgĩkuĩte na kuoguo tũrĩ o hau gũtwĩta twĩtangatanga tũrĩ o Jubilee ĩrĩa twanyitanire arĩa tũkoragwo twĩrwo gwĩ president haya mũndũ gwĩtwo Gatonye andũ aya ĩthi he kaũndũ mekaga na ngwĩciria nĩkĩo matathikagĩrĩria president akĩaria meraga andũ mona president akĩaria macenjie station mathiĩ station ĩngĩ kama ũyũ akĩaria rĩ he maũndũ merĩ augĩte wa mbere twĩ kũrĩa Bomas akiuga atĩrĩrĩ niĩ hatirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ndauga ndira support deputy president no mahĩtia nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndokaga kũmũnengereria kamũtĩ twihenya-inĩ ngĩũka kũmũnengereria kamũtĩ rĩ nake ateng'erire arorete the opposite direction koguo ona harĩa ingĩamũnengereirie kamũtĩ ndiramũkora na ndiramuona twĩcaga na rita rĩrĩ tũrathiĩte rĩ deputy mũndũ gwĩtwo president atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ tũiguithanirie wega na ndirĩ ndakiuka ona ndũrĩ waigua ngiuga atĩ ndikanyitĩrĩra deputy president na ũndũ ũcio ũrĩ oho nginya thaa ici no twaririe yangu 10 ya Ruto 10 nĩguo twaiguithanirie niĩ tondũ niĩ ndaingĩrire 2013 rĩ yakwa 10 rĩ yathirĩire kũ nĩgetha gũtuĩke atĩ ya 10 nĩ yakoretwo kũmũnengera rĩu ngĩrora he ũndũ tangatanga endia wayo matũraga macokagĩra tondũ nĩ maramenya mũndũ wa Mount Kenya nĩ etanĩtio na mũtongoria wa bũrũri mambaga kuga ithuĩ tũkoragwo twĩ royo kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ kũrĩ maũndũ ma kanua na nĩ kũrĩ maũndũ ma ciĩko and faith without action kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ dead wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũtigae gũtindaga tũkĩhana tarĩ mũthikĩrĩria wa kameme kana mũndũ ũrathikĩrĩria rũthiomi rũrũ tũraingĩria box ũrĩa twaugĩte twĩrei ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ tigai gũtũhenia gwathire ciathire ciaikũrũkire na Gatonye ũrĩa njugire no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Raila na Ruto kũnyitana no manyitane kana no makorwo nĩ makanyitana no tondũ nĩ marona kũrĩa kwahota gũkorwo na changes gwĩtagwo Mount Kenya rĩ matingĩtĩkĩra kũnyitana ihinda rĩrĩ na nĩkĩo ndoria endĩ twĩyũrie kĩũria kĩmwe ithuĩ twĩtaga tangatanga rĩ ũkĩmĩkwo decision icio cia harĩa igũrũ rĩ mangĩkorwo nĩ makanyitana rĩ ithuĩ tũgaikio ha kenjokerie gĩkama no ndĩmwĩre harĩa hothe hararĩrĩrio na rĩu gũtirĩ kũragĩkinya gũtangathwo maũndũ marĩa mararĩrĩrio thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩngĩ ĩrĩa ĩgakorwo ya hustler movement mũgĩkũyũ nĩ taken care na maũndũ mao no toitie atĩ kwĩrwo wĩ minister na wĩ vice president nĩ maũndũ marĩa issues iria cikoragwo tũcigĩgia mũgĩkũyũ okorwo nĩ maũndũ ma kahũa okorwo nĩ maũndũ ma iria okorwo nĩ maũndũ ma matumbĩ ta gwitũ mau nĩmo tũgakorwo tũkĩnegotiate tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ iria rĩaku rĩ tondũ it's not about position ti ũhoro wa itĩ na ha ithuĩ thirikari itũ ti ũhoro atĩ kwenda nũ ũgakorwo kana kĩna tũgũka kũrĩ andũ tũgũka kũrĩ andũ Gatonye bũrũri ũyũ gũtirĩ gũka president gũtirĩ gũthurano thĩinĩ wa bũrũri ithuĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo gũkaga mũndũ ũgũpromise mũgĩkũyũ ũhoro wa kahũa wa macani wa iria rĩu nĩ promise ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka marekebisho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta rĩu twĩna munya na twarie ũhoro wa ma ararehire mogarũrũku tiga nĩ magoti matiganĩte rĩ mogarũrũku marĩa arehete thĩinĩ wa rũhonge rwa macani rĩ nĩ maũndũ maroneka tondũ mwĩna mũtongoria wĩna position ya kũrehe mogarũrũku na njĩraga mũtonye atanarĩkia njĩraga Eddie atanarĩkia atĩrĩrĩ o hanini tu njĩra mũndũ wĩtagwo Eddie atĩ atongoria nĩ mathuragwo no thirikari nĩ gũthondekwo kĩrĩa ngwenda gũgacuaga gĩkama na mũtonye ũmũthĩ mamenye thirikari ĩrĩa ĩngĩra bomu ya hustler maũndũ ma gĩkũyũ na to gĩkũyũ mũndũ wothe tũkĩmarehera manifesto thirikari yothe ĩgĩthurwo yendagia manifesto na nĩ tũraikara thĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩchampionaga maũndũ marĩa makoretwo magĩtũhutia mũgĩkũyũ na manifesto nĩ ciandĩkagwo na igacoka ithuĩ tũkĩrĩ royo itũ ya
Jubilee turakĩmĩrutithia wĩra Okay. ithuĩ tũkĩrĩ o hau No nĩciandĩkagwo na ikoria. no njĩre mũgĩkũyũ handũ aratũthikĩrĩria thirikari itũ ya Hustler Nation nĩgakũrĩ gĩtĩ kĩa na maũndũ mao nĩ mararĩrio wega na mona makiumĩra megũkena magakena ici nyũngũ ĩrĩ ũrikũ ĩgĩtharuka Ekiuria mutonyo oria ngucia kino tucoke na njira ya raithi waigate anga mwiro oyo haria haya ngukumi president oritie atiriri yakwa 10 yathirire ha tukire turi akĩmũsupport atakire ũndũ wake ũrĩa wakambungi tukakũmũsupport ũngĩrora maũndũ mothe rĩ utakire mũndũ ũrĩa wathi against president thina witũ ũkoragwo nĩguo kiri ageni kũmũsupport na ciugo kana na ciugo na maũndũ mothe hatirĩ moves wanda wa bunge ũrĩa wathi against wa president ona ũngĩrora to mũndũ ta ndwari ũreheririo tekĩte mahĩtia rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ committed na royo twĩ bill cia thirikari ona mũndũ ta Mũkũmeni agĩũka kũingatwo ona mũndũ ta Kidiki na Kĩka othe gũtirĩ mũcwanda wa bunge maingatirwo nĩ kũgũithia kana gũsabotage so we are so loyal to president tũgũkinya hau tũtigũkinya hau thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa baratha gwĩciria tũkuga ũhoro na ihenya no mbere ĩyo twambe tũrore nĩ marĩkũ megwĩkorwo mohoro-inĩ maitũ ma thaa ithatũ na hamwe na mangĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtendererio wega nĩ mũthuri ti George Waweru ũhoro wa etĩkia a ndini itiganĩte gũthiĩ na mbere na gũikia mũhwa nĩ ũndũ wa kũhingwo kwa makanitha na thirikari nĩ yũrĩtio ĩheane ũteithio kũrĩ kaunti ithano iria irĩ na mĩhingo ya COVID-19 ĩkĩhanda mũnyuge ithaa rĩrĩ no tũtigĩte ũhoro nĩ tumĩte tũrenda kamwe Reke tugĩre ũhoro cimiwa tumana thĩinĩ wa baratha na ũririkane ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũthenya wa mwanya mũno kũrĩa kwa Lotto nĩ tondũ nĩ mũthenya wa mega jackpot haha kũrĩa kwa Lotto he mũndũ ũngĩkorwo akĩhotanĩra nginyagia ciringi mirioni 50 nĩ tondũ ũmũthĩ draw-inĩ ya thaa 4 kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo times 50,000 ririkana Lotto thakana kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũguo ũngĩhũrĩrwo maita 50,000 wathokorwo wĩ mũhotani wa ciringi mirioni 50 ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 77700 aya na ihenya ndũ wa mathaa mweciwa mũtonyo tugire thank you muno wa mbere nyambe njokerie mũbaratha wothe ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo gĩkama maũrugaga maita maingĩ tũkaga gũkũ gũcira na ti gũtua ũhoro na nĩo matũmaga tũkorwo haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmatwarithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkĩgariũraga nĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩndũmĩra message mũndũ gwĩtwo Kĩhara Chairman kũrĩa Kikuyu ndamuona mũndũ gwĩtwo Dr. Hook Mose wa taxi Kikuyu mũndũ gwĩtwo Raymond Kuria wa Kĩamba Difa wa Thande nĩ ndamona othe nĩ maratwĩrorera mũndũ gwĩtwo Ken Tamse kũrĩa Thika asanteni sana na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũranyitanĩra na inyuĩ na rĩrĩa tũrona mũratwĩra na mũratũmĩrĩria atĩ nĩ mũratũthikĩrĩria asante sana ebi na ihenya thengio ĩke njugĩre thengio nĩ ũndũ wa kamweke kau ndaririkana nĩ mũthuri wĩtagwo Suga wa kũrĩa Kanitha mũthuri guo tũrahũrũkia nyina wa Kĩmani harĩa mũtumia mũtongoria wa Mothers Union kũrĩa kanitha witũ wa St Mark Karura tũramũrũkia kũrĩa Gĩtuamba ndona andũ aingĩ mũno magĩtũra twĩ hamwe Gacuga kuma kũrĩa Ruku othe nĩ matũra twĩ hamwe na twathiĩ wega Mwariki wa Ndania ndĩrona kinya mũtungatĩri witũ Israeli Mbũgua akĩnjĩra ndaimaga baratha-inĩ ndĩkĩmere nĩ tũkĩnyitanĩra na gwitũ project tũrathiĩ tũrĩkĩirie kũrĩa gwitũ Kĩrangare na Nyathũna na tũngĩ tũrambia Karura na Gathiga tuothe nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩkĩte na thaithia andũ a power he gacaga gakwa ga Gathiga magĩtwo nĩ thitima ta thikũ ithatũ koguo nĩ ngũmoria please rekei tũhe andũ services gĩkama ngĩrĩkĩrĩria gatonye nĩ kuga nĩ ngatho nĩ mweke ũcio tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ na njokerie mũthikĩrĩria ngatho na njokerie eroreri a Kameme FM official page ya Facebook nĩ tondũ wa mawoni mao matiganĩte tũtikũmathoma no nĩ tũramuona inyuothe na njoke njuge ta Gĩkũyũ tũngĩaria na mũgambo ũmwe gũtirĩ ũgwati tũkona asante sana thengio nawe mũthikĩrĩria witũ ndokorwo mwena ithuĩ nĩ tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ irũgamĩte na hĩndĩ ĩyo no ũguo tũgũthiĩ na mbere na ũheani wa mbeca cia Ngai nĩ gũgĩkorwo wĩbangĩte wega nĩ ithuĩ of course tũrĩ thutha mũno kũheana mbeca tũgũkorwo tũkĩnengereria andũ arĩa matigarĩte arĩa matekĩrĩirwo mbeca ciringi 250